yarũgamagĩtĩ kĩa president na kĩa mathigiti wa kĩama kĩa Democratic Party ũguo nĩ njugĩte maita maingĩ ikĩũ hihi gwĩciriaga nĩ ngwenda ngoragwo ngahumbĩtwo nguo cia Democratic Party nĩ getha rĩu ndigakĩũrio kĩũria kĩu mũthenya ũngĩ no akenya othe handũ makinya handũ marũma nĩ ngwenda mamenye atĩ ngakorwo ngĩhũranĩra tigiti ya gĩtĩ kĩa president nĩ wa tigiti ya Democratic Party.